Ni wega Njoroge wa Githĩnji. Kama unaona mũndũ ũcio wa gũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo yaku gati gĩtĩgĩ kĩa here Mount Kenya. Ndona akinyitwo mbaru. Kuna ngona matina bata nakio. Ndika maratua na ndika andũ maraiga matina bata nakio na marakara. Kana mũndũ kurakara. Kana hihi nĩ mũndũ kuona tondũ unene wĩ njari. Kama ni utongoria no ruona ha nĩ thĩna wa ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota wanjĩra ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhagũrwo mũnene waku atekwenda. Afu rĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩibio kĩgĩe umithio kĩheke gĩtĩo mũnene waku angĩenda. Na nĩ gũkwenda gũcenjio watho wa deputy na tũrari ũhoro wa deputy president na deputy governor makoragwo na wĩra wao distinct. Yes. Tondũ na gatiba rĩ nĩguo ndĩarirwo nĩ Kĩmani wa Mwangi tũraĩ nake hwaĩ gũkũ ĩ. Yugĩte deputy nĩ principal assistant. No ũtũmirwo. Kana ũyũ ehere. One. Yet no arehire kura. No na kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ na gĩkĩ nĩho na ndarikana rũgano rwa mũndũ ũrĩa deputy governor warĩ wa Nyeri. Karogo. Ithuĩ nake ndagagagio biũ. Ona nĩ anegenaga akaiga atĩ nginya ndaratũmwo wĩra aratũmwo mathiko. Ũkeyũria atĩrĩrĩ ĩkũngĩkorwo atĩrĩrĩ Kamau. Ona madeputy maya mangĩ madeputy governor mangĩ kũhingũrĩra ngoro magũtherere ngoro makũhe ndeto. Makuhe ũrĩa maigĩtwo aingĩ maikoo maikarĩte na heho nyingĩ. Nĩ maiguaga kũrĩa nyũmba nene gũkĩnunga nyama. Na ndangĩkuhĩrĩria ekũingatwo mũno. Eke ngwĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩagĩraga mũnene angĩenda. Ta rĩu hĩndĩ ya president Uhuru rĩ deputy president Ruto githĩ ndakuĩtwo wega mũno kwanja harĩa ya mbere. Ona tondũ mũnene wake nĩ areka atĩa? Nĩ aramũiyũkia na akamũgitĩra. Gĩtĩ gĩkĩ mwĩroreri atũma message a Kenyan oiga nena kĩhoto gĩake oiga gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy kĩeherio Central angĩkorwo Gachagua nĩ ekũhagũrwo. Haya nĩkĩo kĩrehete mũhurunjũko wa rũrĩrĩ na wĩiru gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu ona ũrĩa ũngĩneo rĩ nĩ kamona tarĩu tũrokaga ha rũcinĩ rĩ nĩ ona nĩ ũiguaga ruo kĩarĩria andũ arakaru. Rũrariria andũ marakarĩte mena na warora nginya message ĩrĩa marakwandĩkĩra nĩ message cia andũ mena maraiga atĩrĩ ta maigĩte kamũtingo haha ũguo kinya wakinya nĩ ũgwĩtĩkia. Koguo rĩ nĩgetha tũgĩe na thayũ rĩ nĩgetha twendane ũrĩa tũkoretwo twendaine rĩ mĩaka ya Kĩbakĩ na mĩaka ya Uhuru rĩ nĩgetha tũtũrie wendani ũcio ta nyũmba ya Gĩkũyũ rĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩambe kĩeherio gũkũ. Haya rĩu ũmũthĩ kwĩna itua rĩretereirwo rĩa gũtuona nĩ thaa ici nĩ 6:42 nĩ thinacara nĩ thaa 1 tigĩtie ndeke 18 thaa 2 Jaji ũgwĩtwo Eric Ogolla Anthony Murima na Frida Mugambi nĩ megũkorwo magĩtua itua rĩa kana bunge ya Senate ĩna hinya kĩwatho wa kũgiria kũringana na ihoya rĩa mawakiri a deputy president Rigathĩ wa Gachagua kũrũgamia ndakarĩrĩrio na kũhagũrwo thĩinĩ wa bunge ya Senate. Itua rĩu rĩratanywo thaa 2 cia rũcinĩ na rĩrarũmĩrĩra itua rĩratuirwo mũthenya wa ira nĩ jaji ũgwĩtwo Justice Chacha Mwita ũrĩa raugire atĩrĩrĩ ona gũtuĩka igoti rĩna hinya kĩwatho nĩyo jurisdiction wa gũtua itua rĩa ciro rĩa aratwarĩirwo wa kũgiria bunge ya Senate kwarĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua rĩ gatiba ya bũrũri nĩ kĩndũ gĩtagwo separation of powers atĩ we wĩ mũmbunge niĩ ndĩ jaji nawe wĩ president o mũndũ na wĩra wake na niĩ ndigoti njagithia gũkahĩrĩria mwaremanwo. Kwoguo bunge ĩrekwo ĩrĩkie wĩra wayo gĩgatiba hangĩkagĩa kwaga kũiganĩra mũndũ no athiĩ igoti-inĩ. No aroiga ndekwamba kũrũgamia rũĩ rũrũ rũrekwo rũtherere. Ona nĩkĩo gwatuĩkire atĩrĩrĩ tarĩu igoti rĩ nĩ bunge ĩkoragwo ĩ quasi judicial ndaigua nĩ quasi judicial. Quasi judicial nĩ kuga atĩrĩrĩ itua rĩa parliament kana gĩikaro kĩa bunge rĩ nĩ hana ta igoti. Rĩu kĩrĩa ũngĩka rĩ nĩ weterere mũtaratara ũcio ũrĩke then ũcoke ũthiĩ ũkaũtetia igoti-inĩ angĩkorwo ndũnaiganĩra. Rĩu ũngĩtonya karatathi namba 6 tũrerwo Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ nĩguo kwambĩrĩria bara ya gwĩtiria ihukanio cia kĩũteti maica-inĩ make ndarĩ acemani na iũndũ ta ici. Ririkana akoretwo arĩ mũmbunge kũrĩa Mathĩra mĩaka 5 agĩcoka aratuĩka deputy president. Rĩu he handũ arehocia hangĩmũteithia. Kwĩna mũgayũkano wa Kenya Kwanza na Azimio nĩguo kũratuĩka na mũgayũkano ũcio nĩ ũratũmire governor wa Kericho Elishe
koguo ona Rigathi wa Gachagua nake no arire mugayukano uyu wikuo wa Kenya Kwanza na Azimio. Undu ucio ungi egubatara ma senators 23 mwena wake nigetha ahotane niguo thaici aya nio senators aria me mwena wa Gachagua. James Kamau wa Murango ucio no wakuria Kirinyaga na by the bunge ya senate ndimuthikagiriria aragia na githweri ndendo noti hau kuria Kirinyaga senator wanyetagwo Kamau wa Murango mwena wa Gachagua wina senator Karungo wa Thang'wa ucio no wagwito Kiambu hena senator Joe Nyoto ucio no wa Murang'a na senator John Methu no wa Nyandarua. Haya hena maseneta angi araikia ritho akona no moke mwena wake hari na senator wetagwo Agnes Kavindu uno wa Machakos Dan Manzo ni wako ndugwetwo Makueni Enoch Wabua ni wako ndugwetwo Kitui na nominated senator Shakila Abdalla cio na igana acio ni mugwaji ni anana cio tu ne omemwe na Rigathi wa Gachagua na turenda twendithiri oguo ni na ihenya muno mwethe andu 15 kago kunyitana Kamau nego kunyitana makiria tondu mubunge wa tondu Kalonzo ni aciona tu Manzo Wambua Kavindu na ucio ungi wa Shakila Abdalla wa kwamurwo na kiama kia Wiper. Mubunge wa Imenti Central wetagwo Moses Kerema ni araikirie bomu enge yake uteti aruga atiriri abunge marona ni mahenirio tondu meritwo Rigathi wa Gachagua eherio minister Kithure Kindiki no gutua deputy president riu ni maracakaya tondu maraigua giti kiu gikirirwo andu angi ni marerira ati matiricaka ni kwirira marerira tondu maraigua giti gikirirwo andu angi Njoroge wa Githiji ona abunge aguko Mount Kenya aria maikirie kura ya kuhagura Gachagua ri aige ni maraigua kuhiuhite muno tondu taru harerwa atiriri a number of MPs from Mount Kenya region who backed the motion have been trying to deassociate themselves from the impeachment as the ground turns hostile ni kugatia hostile ne riri matirendwo ni andu ni kuhiu mainuka ri matiraheo kanya no riu ri marerira ni kirira mareketie maji akimwagi kahaya Zoleki tiare mwagituire itua na mukiuga Rigathi wa Gachagua inuke murakiaja kwe disassociate no ndu cio mwekire niki you decided choices have consequences na to consequences ndigire kwina kindu kireto unintended consequences rutiga imwe ono kwendaga na imwe te kwenda gutikire tare maimirira Rigathi wa Gachagua ena miaka 59 59 years old na athitangirwo maundu 11 na kuratuika atiriri umwe ungehituka angionekana ihitia hari macio 11 tondu o ihitia ri guthomwo na rigacario wira na wira wa nake amakiri make makoria muira ucio tondu mundu wina cira ni bunge ya bururi tiguo acio nio maroka guthitanga Gachagua bunge ya bururi ti mundu kiumbe na bunge ya bururi ri ndikiri na uria warehire ndereti kuria haya na Mwangi Mutuse ina aira ifangite meoka kuruta wira na riu hare hamakia yes ni umwe wa aria maroka kuruta wira ri ari murata wao wa Rigathi wa Gachagua riu ona tiga kumakio ni ucio Njoroge governor wa Nairobi Johnson Sakaja ni eguthie kuruta wira wa kuonania ati Rigathi wa Gachagua ni arahura devolution ni arenjera ni ubekeire kiiho devolution ni thutha wa Rigathi guteta ni undu wa marigiti na tareke njuri atiriri ndirikana hindi ya githurano ri Gachagua ni akagira Sakaja campaign muno ndikora ihudire haha muno ekomwikira campaign muno igathe hau igathe ndarugamite huko Nairobi na kiama kia Jubilee Azimio actually haya cio betigane nacio muiro ucio ngiri riu ne afatia kumakia muno muiro ucio ngene cabinet secretary Masi wa Jau Joria dauga akumakia niki cabinet secretary ucio ni CS ucio ru ne thirikari aikara thini wa cabinet kugicirwo Masi wa Jau ri egoka kuruta wira wake wa ati Rigathi wa Gachagua ni akararitie thirikari maundu maria maririo ndudini ya ma minister ri agoka akamahura na kunja ni airaga thirikari ni airaga president tondu ni kwahitukirio andu maingatwo hakuhe na ruwi Nairobi
nĩ muonire andũ makimomorerwo Nairobi eni eto tionire watikirete mũndũ othe wĩ 30 meters kuma yani riparian no igutaragwo rũĩ gatagati watarwo 30 meters anga wĩ hau na tikwa mwena ũmwe koguo ũciagĩrĩrio kwanjĩrĩrio na ũkũrũgongo one haya riu nĩ egũka kũruta wĩra riu cabinet secretary agĩthi kũruta wĩra ona he ũngĩ former acting KEMSA chief executive wetwo Andrew Mulwa ũyũ nĩ wa KEMSA egũka kũruta wĩra nĩ ũndũ wa tenders itiguo Tariko gotika ati ni ahuragira thimũ andũ kamera maheng'ania wĩra riu gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ gathĩ wa Gachagua rĩ nĩ kĩmererie matani andũ kwĩna andũ mararora makona no mone kanyaga nĩtũgũkĩona nĩ yacio haya ngĩthie page 7 nĩ ũkuona atĩrĩrĩ deputy president arĩ na mwĩhoko mũnini nĩona he handũ egwatĩrĩire nĩ haha haratuo thaa igĩrĩ majaji aya atatũ ira no gũthirĩra athiĩ jaji aya Wanjĩra Ogolla Murima na Mugambi nĩ megũtua itua kana bunge nĩ kũgirio bunge ya senate nĩ kũgirio kwarĩrĩria mũtaratara wa kũhagũra na nĩ thutha wa wakiri gũtĩa mũno Paul Muite kũrũgama kũrĩ igoti-inĩ na kuga atĩrĩrĩ mathikĩrĩrio na korwo no kũhotekeke kũgĩa conservatory order nĩ ya kuga atĩrĩrĩ nĩ twagiria mũtaratara ũcio thiĩ na mbere na marauga atĩrĩrĩ tondũ marerĩtwo mathiĩ mũthĩ magatha 3:4 Muite arauga aca tũngĩũka thaa 4 na ciro gaikorwo wambĩtie gakorwo new gatori new gatori tũronio kĩndũ gĩtarĩ bata nĩ kĩndũ gĩtarĩ na page 4 nĩ ũndũ wa mathaa nĩ mũĩ nĩ mũbatiĩ gũkorwo thaa ici mũgĩberegenya mĩhaka ya icigo cia mbunge Wanjĩra tu page 4 nĩ mũĩ thaa ici Njoroge mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩrora icigo cia mbunge tũrĩ acerere aya nĩ mũĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩrora kana nĩ mũgũcenjia marĩtwa nĩ irĩkũ ikũnyitana na irĩkũ rĩu ambunge marenda ũndũ ũyũ wongererwo ihinda tondũ tũrĩ acerere mũtingĩ review mĩhaka ya icigo cia mbunge mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano koguo 2026 tũtingĩ review icigo cia mbunge mũtingĩcirora no mũcirorire rĩu na mwaka ũyũ ũngĩ nĩ amaroraga icigo cia mbunge nĩ IBC nĩ kũrĩ gũtirĩ IBC ndĩrĩ na commissioners no menye IBC na rũtha rwa gũthondeka icigo njerũ cia mbunge kana kũnyithania iria cieho one rĩu mũmbunge wĩtagwo Otiende Amolo nĩ arenda kũrehe kaũndũ ga gũcenjia watho na haha nĩ gatiba gũkĩhutio article 89 nĩgetha mbunge ĩheo hinya wa kuongerera ihinda rĩa kũrora mĩhaka ya icigo cia mbunge itigae gũkorwo atĩ no nginya kwa mĩaka 12 nĩkĩ kĩroragwo hĩndĩ ĩrĩa itũra rĩa mbunge rĩgũthondekwo kana wodi tũrero haha maroraga ũingĩ wa andũ population quota ũingĩ wa andũ cities kwĩna town nene cities nene sparsely populated areas ni kũndũ gũtarĩ na ũingĩ wa andũ geographical features and urban areas yes community of interest historical economic and cultural ties community of interest no arikana kama gũkĩrehe thĩna gwatuĩka atĩrĩrĩ tondũ tiga gwĩtanĩrio na kabira no arikana kaũndũ kau gakĩyumĩria atĩ tarĩu rĩ ithe gũtirĩ Kisii county Meru county Nandi county Taita Taveta county Samburu county gũgatuĩka atĩrĩrĩ county iria ciĩtanagio na marĩtwa mau nĩ kũrĩ West Pokot no agweta Samburu nĩ kũrĩ Turkana one ĩtiga gwĩtanio na kabira ĩrĩa ĩ kũu gũgetanagio rĩtwa na kĩndũ kĩngĩ one haya ũndũ ũcio ũngĩ tarĩu Uasin Gishu rĩ nĩ rĩtwa rĩa kabira nĩ kiugo gĩa kĩmathai Uasin Gishu ndio nĩ kuga atĩ no nĩ kũrĩ Elgeyo Marakwet Elgeyo Marakwet nĩ kũrĩ county na nĩ he rũrĩrĩ rwĩtagwo Elgeyo na nĩ harĩ rwĩtagwo Marakwet ona he mũndũ ranjĩria no na Tharaka Nithi kwĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Tharaka na rũrĩrĩ rwĩtagwo Nithi nĩkĩo rwĩtagwo Tharaka Nithi ona Embu ona Meru haiya watikatĩrĩrĩ hatibata county gwĩtanagio tondũ tarĩu ingĩkorwo ingĩthiĩ Meru rĩ nĩ ngũigua ndĩ Mũmeru utarĩ Mũmeru ndũngĩigua Mũmeru ũkũigua wĩ kwene na Kenya kuma itoka ciothe cia Kenya rĩ nĩ gwitũ ithuothe anyway mau nĩ mamwe mangĩrorwo ũndũ ũcio ũngĩ ũroragwo nĩ economic ties na means of communication ramini atĩa kũhũthagĩrwo kĩgũthiaga economy ya kũu ĩhana atĩa nĩkĩ andũ akũu mekaga mũno tarĩu ndũngĩtukania tĩri mũirũ na tĩri mũtune kwanerwo ũguo nyandikuga no woigire haya gwĩ parapara nĩ gũkũru nĩ kũrorwo na rĩrĩ nĩ kũrorwo na ũingĩ wa andũ
Kazi account na kile ali ndoro uige wa andu uige wa andu no hege cagi kenge gucho kireho na kwanyu muthine makiria tondu ni gicagi gitari ona ndo cio mathine makiria tondu riri taru oete taru nona horo ucio wa gucenjia kwa jamii haka ucenjagia uthinagia andu naki baba wanyu oire kibande wa dina riu ningĩ nĩ yacenjio kana nĩ yacenjio nginya county riu ona nĩ ũrĩa njagia gũthiĩ kũmũga boca gũtagwo sign affidavit tuthi page 10 Njoroge wa Gĩthĩnji no ta mbĩrũgame page 5 ndona kaũndũ kangĩ kangĩteithia deputy president kangĩũka kona ũgoke senate nona governor wa Kericho ona kĩndũ kĩngĩ ramũteithirie rĩ nĩ kwaga kũiguana kwa camp ya Raila na ya Ruto kĩndũ kĩngĩ gũteithia nĩ andũ acio mangĩaga kũiguana Anita. Tori kule di whipping. No alika nitroni ni kule whipping. Na di whipping. Na di whipping. Ritarere senator kiro thurire ikiri itua kuringana na uria ikwenda gutikwirwo ri tukuhopu ati senator citori matikwirwo ni kiama matikwirwo murugamo wa kiama kana murugamo wa atongoria aria menao mundu aikia kura yake ke ewe page 10 ni NHIF ni yathirire gugioka chief na NHIF igithira Njoroge iratigire thire wa ciringi bilioni 30 mbeca iria itarĩhĩtwo mathibitarĩ kuria tuthiaga kurigitwo na mbeca nĩ turengagwo riu thirikari irauga atiriri nĩ gukorwo ikiriha kahora kahora mbeca mathire macio kuri mathibitarĩ na nĩ yanjĩtie na kuriha ciringi bilioni 1 na milioni 500 ciarĩhirwo kiumia githiru na kiumia gĩkĩ thirikari nĩ kuriha mathibitarĩ macio ciringi bilioni 3 icio ingĩ ucio ciko ka 4.5 icio ingĩ kĩndũ 25.5 cikũrĩho kahora kahora na ũrĩa mbeca ironeka thibitarĩ nĩ ikoretwo ikirega kũrigita andũ nĩ tondũ wa thiri ũyũ tondũ nĩ thiri mũnene mũno thirikari no icofu kaũndũ kana njĩra hũthũ mũno ithe mbeca ici ithuĩ tũraruta ithuĩ mararuta ĩngĩ improve standards cia thibitarĩ cia public wega rĩ na yanjĩrĩria yo na atongoria a thirikari na anene a thirikari gũthiaga thibitarĩ cia mũingĩ rĩ ithe to mbeca igũthiũrũkana nao ona itigũtinda imwe igĩthiĩ gwĩ private mũndũ arĩthiaga private rĩrĩa kũrabatara rĩngĩ kĩndũ specialized kĩndũ gũtarĩ kũrĩa kwa mũingĩ yes akĩrĩ kaũndũ kahũthũ gũtho thirikari ona mũtigĩratire mũgĩtwĩra atĩ anga kwĩna thĩna wa kũrĩha thondeka thibitarĩ cia mũingĩ muone ona mũtirabatara gũkorwo atĩ mũkĩruta mbeca nyingĩ ũrĩire ũndũ ũmwe ũratũmĩte gũkorwo thĩna ũcio wa kũrĩha rĩ nĩ mĩtambo ĩrĩa NHF ĩrahũthĩraga nĩ mĩtambo ĩrĩa kururagia mũno ati kungikaoneka ni mbeca cigana irendeka ri mutambo ucio ni wikarire muno riu maranjira ati ni mena mutambo mweru uria uronania o muthenya ni mbia cigana twahuthira thibitari na marauga o muthenya kinya riu ni monete milioni 100 nicio ihuthikaga daily na thibitari Kenya yothe 100 million milioni 100 icio ni mbeca nyingi muno but kiuria kire kiha kama uniriri taru nona taru andũ arĩa mekagwo dialysis arĩa mekagwo maũndũ maingĩ ma o muthenya eti to gũthiĩ thibitarĩ kwĩna thirĩ wa ciringi bilioni 10 rĩu nĩkĩo nginya nĩ na andũ acio mekaga maruta wĩra wa dialysis maugĩte matigũthiĩ na mbere matarĩhĩtwo bilioni ciao 10 koguo thirikari nĩyagĩrĩire kwamba kũmenya andũ arĩa mena chronic illness andũ arĩa marabatara ũtungata wa o muthenya kana o ũtungata tarĩ kũrwara no ũrware anytime tiguo no kũrĩ andũ makona mũrimũ kana condition ĩrabatara with a pattern acio magire uko makirorwo muno tondu mundu cio ngeti atiririe ndawa mundu cio ngeti atiririe guthie dialysis no amuiga thina-ini haya hau kianda turerwo atiriri ni Kenya Airports Authority murenda kuyakira kiwanja kia ndege itigo murenda tutikwenda kuhea ndani mweterere ni mukahota kuyakira thutha wa miaka 50 niki mutakire na bia aiko thibitari mutirari hari ni bilioni 200 mukuona cia gwaka kiwanja kia ndege nikio Adani akite tondu Adani na bia itarathira okite na bilioni 200 irenda ku inject into the expansion of the JKIA tondu JKIA thaici ithukumaga ciringi bilioni 4 o mwaka faita 4 billion faita ya ruta mahuthiro mao mothe kero JKIA gituheaga bilioni 4 riu atika iko turendo bilioni 200 riyo ni miaka 50 miaka 50 koguo 50 years kuma mothe 2024 tokoro 2074 akondigetia nini ngothaigana ndikwenda gutua thodio no miaka 50 tena ingi turaria tugakorwo kuo soso athira na wanugo fae ti aingi koguo ni nditara ngutire soso wanyu ri ti aingi
ni nditaragira na no ko so nyina roraga karora andũ othe macieraga nao maria nini gutire wi muoyo riu ri mugetere miaka 50 ni mugaka JKIA kana munegera muhindi ena bia ti ari nacio athia na bia na mondo okay athondeka kiharo kiu niguo Kenya Airports Authority marauga rugama page 12 mwanake kuma kwa Meru agathiere kilomita 20 aumete gicagi kwao kuretwo mutuate agathi kundu kuretwo Thambiro gutuaga mira kigo ni kifarwa thigo kifarwa na mira ri ndituagwo mugunda omwe mutuaga guku mugatua ku ni cifarwa njega na ni ciebia ne mbeca mwanake wa miaka 20 mwanake uyu ri mucenene koko imana kuu we wakinyira family yao tene yakuire na family yao ri gathie kona mwire ne kogaye niwe ne yakuire na makathie magathika mwire ucio wa mundu reto Abdalla Mwenda Suleimani magathika mundu moe ni murio one haya na nyanake imwe cia tuaga mira na akere ikona na gwathikanu no umweri akiuga acha ndirakionete Suleimani agethia kimura atiriri Suleimani ni urathikirwo he tumuri ate kwanyure kwina kaburi gaku Suleimani ucio ihenya akinya kwa ni magicuthiria kiona mutharaba wandikitwo Abdalla Mwenda Suleimani na kaburi gaka ge kundu gitwo mutuate antibetwe ne gohaka ndagweta ritwa antibetwe riu ri jamba githiti ya beki ure no igwa ni muthike no emuoyo we kumbe mathikire uri utari we riu hena cira no cio wathikirwo ri ni wakuragwo ni mada riu family no rauga ithuo na kitutire tutire na bi maretio ngangiri 100 ni borithi ati nigetha mathikurie rio baba arauga aretio ngiri 70 arauga ona tigiti guo mwenyewe ndari thirikari rare muri guthikuria mwire niki no itwirire baba oikaraga Voi na ni muitheramu na ati kuringana na itheramu ri mationaga mundu mukuo wetekagia uria weru in fact ona waku thikagwo muthenya ucio iko hetha itakinyete riu ndatiri agithie kuona kana mwana wake kana ti mwana wake no mathiko athire umete Voi riu kumbe mathikete uria utari we riu ni ona njambe yo arathira rona kaburi arora atira ndo ngiri 70 nigetho thio heo kutonda haha takire mahitia ma andu aya thirikari no haredwo uchunguzi makuru yani thirikari ni yoke mwiri wayo ona ni yagirie kwanja etwi hau ni crime scene iko mundu cio ni kuragwo uragitwo yoke mundu cio thie family yuri ya murutire ku ya mugerire ku na no wahakikishire ni wao ni yakua ha hena kaundu karendo gathuthurio by then no mwikore ginya mwina cira munene muno no kuratuka he mwiri tu onekire urekwirwo ni oraganire na ni urite thigari tira hota kumunyita no igwa riu uyo erwo ati ni wathikirwo athi mucina ni makora kaburi imagine we no wikare mucio ucio eho ni hanyita na we back page hauri eho ni hanyita na hau ti hega kama back page ni hode tuhende to ici kajo ya University ya Nairobi nira kiria mukonde ati mundu gwitwo Professor Stephen Kiama ni atigithitio wira ta chancellor kana vice chancellor wa goko university no nene ya Nairobi na ni makoretwo makigucania muno tondu makoretwo on a collision path kaide ni kamwa kamugima na contract ya mundu Professor Kiama irari ithire next year niki anyway haya marek shara marauga tauage marega nimekogoma tondu thirikari ni iriga kwegenera agreement nao ati nimekurirwo mbeca iria metagia na kuongererwo mushara uria metagia anerutia wira university ni remetwo ni kuhingia uria yamerire riu ni megucoka barabara marauga professor agire kurihwo mbeca iria nini muno the maximum amount of basic pay a full professor is to get mbeca iria professor wa university alirihagwo ni 345 aya tukinyie hau Njoroge
twatigia ndagĩka 45 tuigue acirithania Eric Ogolla, Anthony Murima na Freda Mugambi itua rĩrĩa megũtua rĩkoniĩ ndereti ya ũmũthĩ na rũciũ ya kũhagũrwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua amu itua rĩrĩ mararĩtua thaa 2 cia rũcinĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera nĩtũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard. Narok na geithĩke mũno Torome Kapaya anjĩra Ewason Kishu. Ewason Kishu. Nĩ kuuga atĩa? Werũ wa ng'ombe. Werũ wa ng'ombe. Ewason Kishu. Gwĩtagwo Ewason Kishu. Ti Uasin Gishu. Ewason Kishu. Ndithĩ nĩ tu wa Uasin Gishu. Ewason Kishu. One nĩ kuuga werũ wa ng'ombe. Yes brother. Nĩtwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ken Tams. Wa kũrĩa Thika. Ken Tams nĩ aratũrorera kũrĩa Thika. Geithĩka mũno mũthuri. Rĩu tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩrĩa yatũtarĩra mathaa marĩa Deputy President enamo makũgeria kũhũrana na kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩũkĩte gĩa kĩũteti. Ena mathaa 48. Rigathi wa Gachagua rĩ ethiota-inĩ nĩ ekora haceke tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ thaa ici irathiĩ kahora na thaa ũru ĩyo ndĩrũgamaga riũa rĩtagĩetagĩra mũthamaki. Na rĩu kwĩ mũndũ harĩa arĩ araiga nĩ athiĩ kwĩ mũndũ ũroria mathaa mau korwo no marũgio ekoretwo twĩ Friday rũcinĩ. Ona nĩ kũrĩ ũraririkana atĩ ũrĩa gwekagwo campaigns kweragwo nĩ harĩ mau nĩ maũndũ mathiru nĩ gwathire ũrĩa gwathire rĩu twĩ ũndũ-inĩ ũyũ na reke ngwĩre ti ũndũ mwega Njoroge tondũ kũratuĩka Rigathi wa Gachagua faces a permanent ban from public service. We ona titerĩa ĩragwo ya mĩaka 10 permanent ban ati angĩhĩtia ahagũrwo ũmũthĩ ndarĩ hĩndĩ akarũgama gĩturwa o gĩothe kĩa mũingĩ ona ndangĩheo wĩra wa mũingĩ. Aremwo nĩ kũiguithia maseneta matikamũhagũre ehere wabici-inĩ cia mũingĩ. Yani hekara-inĩ gaceke ũguo permanent ban nĩguo ngathĩti ĩroiga. Teke twĩre andũ ũmũthĩ kũhanĩka atĩa ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ mbunge ya bũrũri nĩyo thitangani nĩyo mũthitangani mbunge ya bũrũri nĩ gũthiĩ na ambunge na mawakiri nĩ megũthiĩ maige kĩrĩa marathitangĩra Gachagua. Nĩ megũcoka mete aira na ũira to aira ona ũira ndionire Waĩrũ wa Nyambura atũma mbica ũira ũrakuĩtwo na mapikapu igĩrĩ kaihũra ki rĩu rĩ ũmũthĩ rĩ nĩ megwĩta aira na nĩ tuona amwe aira arĩa megwĩtwo koguo ũmũthĩ kĩrĩa tũkuona rĩ nĩ mũthitangani nĩ ũrekeheo kanya ga kwamba kuga ndĩrathitĩra Kamau kĩna no Kamau nĩ ekũheo kanya ga kũnjũria ciũria cia ũira ũcio ndĩraheana itiguo naguo rũciũ rĩ Deputy President nake rĩ nĩ akaruta nĩ agetetera mathaa mau mothe erĩtwo etetere nayo mbunge no ĩkamũria ciũria mawakiri ma mbunge nĩ makoria ciũria ũguo ratwĩra tiguo watwĩra karamu kau nĩ gaku Kamau karamu kau rĩ gũtingĩthiĩ ũguo ona marĩkia ona Deputy President arĩkia kũheana ũira wake rũciũ rĩ na orio ciũria ningĩ nĩ mwena ũrĩa wa thitango rĩ nĩ guo ambunge magacoka maheo kahinda ka mathaa maigana ona makũarĩria ona nĩ makaheo ihinda senators discuss nyumwa be mume nĩ thitangani na mũthitango mũthie rĩu ndetuĩria mwatiga itigwo kĩarĩrĩrio rĩu ciarĩrĩrio twaranĩrie mũndũ ũyũ mũrona atĩa we hatwerwo na haha ona atĩa haha muona atĩa mũkararanie mwĩro rĩu ikia ikura ihĩtia number 1 rĩgaikĩrio kura ihĩtia number 2 kana thitango kana ciete thitango thitango ya mbere kia ikura nginya thitango 11 ĩmwe ngĩhĩtũka mana wa mau Rigathi wa Gachagua no kũinũka na ngaĩra thirikari Kamau nĩ ũkũrema ndũngĩrema ũkĩrema nĩkĩ Njoroge na thirikari nĩ ũkũrema tondũ rĩrĩ ndĩrona atĩa nĩ ĩna interest nyingĩ na gũthiĩ kana tondũ tarũ nĩ ona kĩrĩa kĩngĩ ndura na tikũhagũrwo kone ni ndĩ magũrũ-inĩ ma Gachagua ta kwĩrwo maũndũ mau Kamau ndũngĩenda kũigua atĩ andũ othe makomenete ũndũ atĩ nginya marorio ũngĩthiĩ no ngĩthũra ko kimenetwo atĩa yani ndingĩenda gwĩkora in a situation whereby people andũ makomenete atĩ nginya nĩ magũtuĩre mata nanyita no menye ti mũingĩ ũmenete Gachagua ituko ndĩraiga andũ arĩa mararutania nao wĩra
ni ndigera gwikora in such a situation ati turamena ni undu wa wira ona tutirendo twendane by then getha wira urutike no mundu wa gikiro kia deputy president ri the second in command ati president agitio ne thina ndu president era no arware ona no akue. You know those are natural things. Tikira nikyo gukoro na deputy nigetha riri kungioka ndu tondu no guke ndu niguo ngwenda kuria atiriri wa githiji mundu wa gikiro kiki kia Rigathi wa Gachagua deputy president ri no muorote na kara hatari gioko gikunyitiriire ruke igwe ngero irie nacio irari ni arehocetie mwihoko wake muno hari Justice Mwita na ni araregire kurugamia mutaratara ucio no umuthi kwina jaji atatu meko makiruta itua riao itharia no makararanie jaji tutioe we hau kiandari ndugatenderie ndeto iria igoti-ini ona tutigatenderia nikio ria kirorio tutigekore hatikaini. However today morning athiri ndwe kweyoria ciria ndungigirio kweyoria tutiriga kire tutangika tutingihana merits na demerits ndona cira igoti ni kire tangiuga ri ndigo ati no kuhotana no kuhotwo tondu there are only two options igoti ri gutua either cira uthie na mbere kana ndugathi na ki iyo ti go challenge kana guthukia cira hai undu cio ngi urerwo ri kwina umwe uragurite property he property iguritwo to the page 4 ngwira no ucio he property iguritwo na ni imwe cia thitango-ini aretwo riri page 4 aretwo Peterson Jomo wa Mushira. Peterson Jomo wa Mushira ni umwe wa kuratika wagurite mukawa witagwo atia a close ally of Gachagua ni araneanire wira ehitite wira anyureire mumba witagwo sworn affidavit akoiga ati kuri mwaka wa 2023 ni last year Rigathi wa Gachagua ni amukorire guy na akimwira ndina mukawa uretwo Olive Garden gwenda ugure na ati mukawa ucio wari wa mutigaire Derito wa Gachagua brother yake hakire thina kama igikoro ndina kindu kia my brother ndenda ugure ri do you have a problem thina wiha continue tuigwe haria thina ugikoro ri kuringana na muhitwa wa Jomo na ti wa Nyathira ndakora Jomo wao wa Mushira ni maiguithanirie ati mukawa ucio kugurwa milioni 412 412 million no Gachagua ndakamenyeke niwe wagura kuma hau rito heicio ingi atiriri ni amugaruruka na ni anyute muma nduthome ngathiti Njoroge atiriri ruta thoma hau hangi ni ndira gukinyeria hau riu nawe tindeka hau hangi ajiriria Jomo stated Jomo agacoka akauga atiriri muri tathikiriria haha one the arrangement kana iguana uyu wari ati deputy president athane na kurihwo contractor mukawa ucio uthondekwo ginya gwikote ku renovate thina mbere na nigetha Gachagua ndakamenya kinwe wagura mukawa ucio ri kwandikwa mundu kureho mundu retwo Miss Julian Jahenda akoro ni tarwo rikiraga thairi kana agent wa mukawa ucio ki mathafu nigetha deputy president ndakamenya kinwe mwene mukawa ucio taigwe mukawa ni wa Derito wa Gachagua brother yake atiru deputy president athie eta muthuri ucio to Jomo Mushira na Jomo Mushira araria under oath ni ira araheana ati ni mandakorwo ni deputy president na akijira tuge mukawa ucio ni ndagura nigetha to protect rito ria Gachagua na gutikamenya keniwe yani aratake nio maramuneana ngatheti eroiga is a damning affidavit in parliament atiriri kama hayai kama ani wa iguru ri gavana wa Kirinyaga ri ni arekiro campaign nene muno ni atumia owe gitigeke kia deputy president atumia maratinda makiuga deputy ni mama atumia marauga wa iguru ati tondu na president ni augite uhoro wa
Wende hinde ya girani nĩ tuĩke akore mũtumia. Rĩu Njoroge rĩ. Ta nĩ tũthiĩ page 5 sorry page 7 tondũ kũratuĩka deputy president mwerũ akahĩtithio Saturday. Juma. Juma rĩ, Juma mosi. Juma muothi. Nigetha tũthiĩ macita. No nĩ if heki yokiretwo kuratwo atĩrĩ, if Gachagua is ousted, the name of his successor is likely to be tabled on Thursday night rũciũ tuko. Friday rĩ, bunge nĩ gakorwo ĩgĩcemania. Nĩ mũthĩ nĩ gũkũhĩtũkio ĩtagwo atĩa nĩguo bunge ĩcemanie? Special sitting. Special. Macemanie Friday rũcinĩ tene mũno. Tũgĩcemanagia Friday rĩrĩa rĩngĩ. Tũgĩũka wĩra tũgacemania nao magĩthiĩ bunge. Haraka kwarĩrĩria nũcio wa thugwo. Haraka mahĩtũkie mũthugwo. Nake Chief Justice atĩ nĩ mwĩre Juma muothi rũcinĩ rĩ. Deputy President mwerũ ehĩtithio. Nĩ ngathĩti tia kũndorogwo. Nĩ ndĩranyita. Nĩ ngathĩti. Atĩrĩrĩ kagũthiaga atĩa Kamau. Nĩ ihenya. Na nĩ ng'ania wa ng'ania ũheanĩte ndeto. Kimani wa Icũng'wa mheshimiwa mũmbunge wa Kikuyu majority leader arauga we are ready to dispense with the DP impeachment matter as quickly as possible. Udu haraka manene. Ati marenda tugĩe na deputy president who will not incite us along tribal lines and one who won't come between us and development. Kimani wa Icũng'wa nĩ mũtongoria ũrĩa aingĩra nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ. Arauga atĩ marenda kũrĩkangia na ũhoro kana nĩ mebangĩte kũrĩkangia na ũhoro wa gĩthagatha gĩkĩ kĩgiĩ deputy na magĩe ũngĩũtekũhota ũtarĩ meraga atĩ maarie na kũrĩa mũndũ aimĩte. Kuoguo hena maũndũ between ũmũthĩ nĩ gatatũ nginya Juma mũkuona maũndũ marekwo ihenya mũno. Speedy. Supersonic speed. Tacoka page 6. Ndathiĩ ho. Twakĩrwo atĩ nĩ magakorwo macarĩtie mũndũ ũrĩa atĩ president nĩ arario nĩ mũtwe gũcaria nũũ gũtuĩka deputy. Ĩnĩ. Between rĩu na hĩndĩ ĩyo. President kĩrĩa kĩramũrĩa mũtwe nĩu gũka ha Gachagua. Hena andũ kĩhĩri marerwo. Kũragwetwo andũ aingĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ akũrĩa andũ nĩ aingĩ na matirandĩkwo hana nĩ maragwetwo na kũrĩa rĩna gũkũnja. Nĩ kũragwetwo governor ni wa igũrũ na governor Gladys Wanga. Acio nĩ hakinyĩrĩra he atumia. Nĩ kũragwetwo governor Cecily Mbarire. No wa Embu. Na governor Susan Kĩhĩka. Cio wa Nakuru. Acio atongoria acio nĩ maragwetwo. Nĩ kũragwetwo Irũngũ Kang'ata governor wa Murang'a. Gũtene ndaragwetagwo. Aranjiri kũgwetwo wiki ĩno. Wa governor. Na kũratuka nĩ kwarĩ na mũcemanio wa bunge 40. No nake araigire atĩ nĩ ranjime ũkĩte kũrĩa na nĩ arata. Na rĩu no aigua Kang'ata wa Barua wĩra akĩrutĩte Murang'a kũratuĩka ũrĩa ekĩte Murang'a ngeneo gĩtĩ gĩkĩ gĩa bũrũri nĩ kwagĩra makĩria. Nĩ kũragwetwo mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. No aragwetwo hau. Ona nĩ kũragwetwo Pio Wadai. Nĩ andũ aingĩ maragwetwo. Rĩu tũtiũ president we mwenyewe rĩ. Ngoro-inĩ yake rĩ. Ona kĩndĩ kĩno aragwetwo. Thĩrĩ akũrio ona marĩa matarĩ ma publisher hata mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩnjũrĩ, Ndĩndĩ no aragwetwo, mũndũ ũgwĩtwo ona kanini kega. Ona kanini kega no aragwetwo hau. Tondũ rĩu ona kanini kega ngeneo gũtirĩ by election ĩgĩkwo. Rĩu koguo reke tuge atĩrĩrĩ. Nĩ kwĩrore? Rĩu njũrie rĩ na ngũcaria na mahĩtia ngĩũria rĩ. Andũ nĩ kwĩrĩrwo merĩirwo ndĩona mũndũ no aretha. Tondũ tarĩ kũrĩa Meru marauga atĩrĩrĩ marerĩtwo maingate Gachagua kĩndĩ kĩa neo. Nũ ũramerĩte? Nũ ũngĩranĩra gĩtĩ kĩa deputy? Nũ Njoroge we no ĩrĩra mũndũ gĩtĩ kĩa deputy? Gĩtakĩrĩ gĩakwa. Rĩu rĩ kĩrana gĩtĩ ta kĩongĩrĩrwo nũ? Ona president gĩtĩ kĩu gĩtakĩrĩ gĩake. No ĩtiwe wĩho thaa ici. Nũ ũrathiĩ nũ wĩrĩte andũ aya othe atĩ nĩ megũtuĩka? Ũyũ ũraiga nĩ erirwo maraingata Gachagua rĩ maheo kĩndĩ kĩrĩ. Ndagĩtũre nĩ wamwĩrire. Na nĩ ndakũria atĩrĩrĩ nũ ũngĩranĩra gĩtĩ kĩa deputy? Thikũ ici kama ona twĩranĩre hangwĩre atĩ onani no ngwĩre gĩtĩ kĩu nĩ ngũtigĩra nĩ waneo. Kaĩ andũ nĩ makĩrĩirwo aingĩ. Rĩu mũico gũgathiĩ atĩa merirwo tukamenya rũciũ hwaĩ-inĩ tũtige gũteng'era.
we Saturday rucini deputy mweru niguo arehitithio ni ngathĩti eroiga na ngathĩti eno hetwo ndeto nĩ ng'ania wa ng'ania no kai horo no wathi ihenya kama ndio ndeto ndeto ingi tweterere icio tweterere itu arĩa igoti tigethi page 18 tweterere igoti rarĩ kuga rĩu rĩ hau yani gũbangĩtwo atĩ rũciũ hwaĩ-inĩ bunge gakorwo kuo bunge no ya kawaida rĩ nĩ gakorwo kuo Friday na ndicamanagia rĩrĩa rĩngĩ Friday wajira page 18 tondũ nake governor wa Meru kumenya ũmũthĩ maũi mweri ĩmwe ningĩ nĩracenjire nĩ mweri ĩmwe mweri ĩmwe November nĩguo akamenya kana nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo wabici kana ũkũnja mĩrigo yake athiĩ umai kagũthiaga atĩa nĩ ũtongoria maũndũ maingĩ ũtongoria maũndũ maingĩ mũno mangĩ mama heni igenyo fitina wĩiru yani maũndũ nĩ maingĩ nona nake gavana ũcio ũrahonokire ciarera nake ũrĩa areka atĩa nĩetĩte acio MC aya mara mũingatĩte rĩ nĩ ameta macire ũkaitũ ikare thĩ na noguo mũtongoria ũbatiĩ gwĩka ona Gachagua angĩhonoka ũmũthĩ harĩa rĩ nĩete abunge maikare thĩ nĩma ndona atĩrĩrĩ MC na abunge nĩ andũ a bata mũno nĩ agĩrĩire gũkorwo gĩikarania nao wega tondũ nĩo magĩkũinũkia nĩ mahati mũingĩ mũingĩ no ũkwende mũingĩ no hĩndĩ ya gĩthurano mũingĩ no ũkwende no bado ũremwo nĩ gũgũteithia tondũ rĩu ta thaa ici rĩ mũingĩ ũngĩka atĩa hau tũkinyĩte sports nĩtũthiĩ back page athaki ao rona rĩ wetwo Vinso Abubakar na nĩguo andũ meragwo watu wa miraba minne aya nĩ a Cameroon etagwo Indomitable Lions ndamona nĩ a timu ĩmwe rĩ na ũyũ ngetagwo Beumo kana Bumo ũyũ karĩ mũndũ mwerũ no timu ĩrũ no athakagĩra timu ya Ngeretha etagwo Brentford nĩ Mũafrika etagwo Beumo nĩo marathakaga na timu ya Harambee Stars na maratũhota bao ĩmwe kwa noti tũrathakaga na miraba minne nĩ andũ aya nĩ pandikizi la watu nĩ andũ marĩte makahũna umenye gũkũ kwa irio njega cina hinya Cameroon marĩaga irio njega mũno gũtũkĩra mĩrĩ yao nĩ mĩnene na hinya ona kĩrĩa ona ũngĩria Karanja tondũ Karanja amekini ahũraga mũbira rĩ nĩ tũrahoteirwo kĩrĩtwo physicality nĩ rĩrĩ Kamau supu mwena mũbira na mũndũ gũkũgũthahani nĩguo kande ũrathiĩ kũu rĩu ta Karanja karora arĩ kũu rĩ Karanja no atuĩkire ball Karanja kũrĩa kũringana na igundu icio cigana rĩu tũrahotirwo ngucanio citũ cierĩ na maũndũ matũkamatenderia wega mũno mũthenya wa Friday mbĩtĩka cia no Nigeria rĩ bũrũri wa Nigeria ũrathiaga gũthaka ngucanio kũrĩa bũrũri wa Libya mathi gũthaka ngucanio bũrũri wa Libya rĩ Libya nĩ ũrĩa arekire Libya tondũ nĩ gũkorwo na thigithigi cia kĩo nĩ gũtirĩ guokaga kũmeria Gaddafi akire bũrũri ũcio nĩ wathũkanire mũno maratwarirwo kilomita 200 kuma kĩharo kĩrĩa magathakĩra mataro kilomita 200 rĩ marega matigũthaka mũbira ũcio tondũ nginya marakomithirio kũu nja airport na matirĩ na mũndũ ũramaroraga haya ndeto cia mũico Njoroge nĩ cia ũyũ wetagwo Mbappe nĩ kĩeka Mbappe kwĩna andũ maranda kuga atĩ Mbappe ena mahĩtia ma no rĩtwa rĩake tiri gwete na ihĩtia rĩa kũnyitana kĩa hinya Mbappe nĩ mũthaki wĩ ngumo mũno wa Faranja etagwo Kylian Mbappe rĩ by the way na roots yake gũcia no Cameroon athakagĩra timu ta Real Madrid no kĩrĩa kĩramũheire ngumo mũno nĩ gũteithĩrĩria Faranja kũcinda World Cup hĩndĩ ĩrĩa yarĩ kũrĩa Russia 2018 nĩguo ino ĩngĩ nĩ marahotirwo final nĩ Argentina no but rĩu kũratika kwĩna prosecutor confirm rape probe hena ũthuthuria ũrekwo wa ũnyitani wa kĩa hinya na maũndũ ma celebrity nĩ maragia andũ mũno kama uwe tondũ no rikana nginya mũini ũrĩa etagwo P Diddy atũrĩte o Kenya ni horo tondũ one celebrity ago nĩguo aru celebrity rĩ rĩu ngĩjĩra Mbappe ni celebrity no njĩtĩkie haya no ndakeme ndanemetwo no kuna ũthuthuria ũrathiĩ na mbere ngwĩciria tũgũkinyia magathĩti hau yes mwĩroreri ndeto icio hakĩrĩ ona ndeto ingĩ nĩ nyingĩ no reke tũkinyie hau nĩ tondũ wa nginya mathaa na thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nĩ twetereire kũigua acirithania Eric Ogolla Anthony Murima na Freda Mugambi itua rĩrĩa megũtua
ria ciro ria urambikirwo hwa igoti-ini wakwenda kurugamia ndereti ya Senate ikoni kuhagurwo kwa deputy president Rigathi wa Gachagua ni thaa 1:30 koguo thutha ndagika 30 itua riri ni rigukorwo rigituo guko studio tugukorwo na athathauri a maundu ma kiuteti andu mohegirire muno wira-ini ucio niguo tugukorwo na Zack Kinuthia ni tugukorwo na Charles Munyui na thosho tugukorwo tukinyindania na mundu gwitwo Ngenye Ndung'wa Ngenye Ndung'wa Ngenye na uri atukire wakiri ruo thatha ni guthathaura maundu ma kiuteti ri no ukorwo tuki ona tigo guo mathomaga na Zack university watho koguo andu ria twina umuthi marariria tukorwo maundu maya from political social na economical tukukorwo tukurikira muno horo wa ndereti ino na maundu maingi muno good na runa ni ngihuthira powers iria hetwo ni producer ri uguthii haria ndirarikiriria hwai mwikare thi haria na Zack na wikare hathi na Munyui na Charles muko inyori haria ni ndigukorwo hana mwiroreri ni gukorwo ngithoma feedback no heka undu gwenda twambe ona tukimeraga ri ni mwaigua ati gwatuika ati deputy president akehitithio Saturday juma muothi deputy president Meru Saturday na ate chief justice ni muhe ohoro aikare sheba na ate bunge ni ititwo special sitting Friday ikariria nominee uri okanominatwo tukamenya rucio hwaini na tutire tuona kuringana haria ngoririkana bunge geikara the muthenya wa Friday nie Friday ndemiona kamata Friday tuciona kamata andu manyitagwo Friday magatoro igoti-ini mande riu kuratuika juma ino juma ni mweri cigana mutindorere ndoto matitwire ni 19 mweri 19 nigetha Sunday turoke mashujaa twina deputy mweru gatheti rauga Saturday tukarara na deputy president mweru ku tukona president ikarite hana deputy mweru yani kwe mundu nginya muhariririe tha ici eni na turerwo haha atiriri kwiritwo within 60 days mutigitwira atiriri inywe mutigitwire thi tondu no ona ithi turakiamba bikota mu Kenya mutigitwire kana ni murona mundu wongereirwo giteri njoroge tareke ngure kaundu turerwo deputy president mweru ri no achagurwo na maundu make mahitukio within 60 days within kuga from first hour nginya 60 kogo na ndagika 10 cia mbere ni njiganu ne within ona ndagika 10 cia within 60 days utikiko kirituta na nitokuria ni megutari tondu amareka ki watho ri ni megutira within ne kuga atia within kogo Saturday niguo kuragituika gwa corona deputy ni gatheti ciroiga kitamba tuikiria tugucokereria na ataramu cio twakwira thi haria ni nguthi haria ndigo haha with the powers bestowed on Kamau I beg guthi mwana uri onge